tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Itanathie Eldoret ndambĩte kũhikania na ndahikania tũtikarire mũno, no nĩ gwakinyire handũ mũndũ mũtumia ũrĩa ndahikĩtie akĩmenya na mbenyire through gũthiĩ thibitarĩ akaheana problem iria nacio na ndagĩtarĩ agakĩmwĩra nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkorwo makĩrehe maũndũ ta macio. Na rĩu thutha wa kũmenya ndokire direct kũrĩ ni ona ndanjĩrire no ambĩrĩirie kũreact in some ways na tũkĩrehanĩra thĩna kĩambĩrĩria rĩu gũkĩra andũ rĩu niĩ ngĩũka kũmenya rĩa mbere kĩrĩa kĩrathumbũra ndaiguire kuma kũrĩ andũ kũrĩ ũkoragwo na kĩga kĩnini kũrĩ ũkoragwo na kĩga maũndũ macio nĩ tofauti. Rĩu niĩ wakwa thĩna warĩ wa gũkorwo ndĩna kĩga kĩnene makĩria ma tu ũcio ti ũndũ kana angĩagwĩtĩkia tondũ ndiecirĩtie ũndũ ta ũcio no ũkorwo kĩ exist na ndionaga ta angĩkorwo arĩ problem yo nene na nĩ twakinyire handũ tũgĩtigana na twatigana agĩthiĩ ndũrĩa no mwatigana no ũcio wathira nĩ athiĩ na mwana nĩ athire na mwana ũmwe no nĩ ngoretwo ngĩmũcuri ona ũtuĩka afterwards nĩ acokire nginya kũringana na marakara kana maũndũ marĩa arĩ namo rĩ yakinyĩte handũ nginya na akanjĩra mwana ũcio ti wakwa niĩ ndirĩ mwana maũndũ ta macio na akageria kũnjerethera nginya nĩ wao. After ũyũ ima no acokire gũtũma ndogo serious ya mũndũ ũtakũĩ ona ti ĩmwe gĩcoke kĩrigĩrĩrie atĩa nĩ kwaremire kwa na tũtiaremanagwo hĩndĩ ĩyo no tũikarania tũmenyane ũrĩa ũndũ gwĩthiaga no gwakinya weka atĩ ũndũ ũcio weka atĩ koguo yani ũkona nĩ agũtiga muona mũngĩonana muonana ũkona nĩ akinya handũ agũtiga na rĩa mbere ona rĩngĩ ũkona ta rĩu rĩngĩ nĩ ũkona rĩngĩ mũndũ mwathiĩ nake mweka atĩ rĩngĩ auma nyũmba ndagĩka ĩyo ona gũkwarĩria ndagakwarĩria rĩngĩ kana maũndũ mangĩ ta macio we kĩrĩa kũringana ta rĩu ũguo tuge for example mũndũ emenya rĩ wambagĩrĩria kwĩmena ukambĩrĩria kuona ona ndũngĩenda ku approach mũndũ ndũngĩenda gũkorwo mũgĩcemania na mũndũ tondũ ũramenya mwacemania ũndũ ũcio nĩ ũgwĩka atĩa. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ho mũnene nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũrigagĩrĩria gũkũrehera maũndũ matarĩ mega tondũ nĩ ũtũmaga nginya mũndũ eke masturbation na ya mũico niĩ nĩho ndarigĩrĩirie rĩu gũkinya gwĩka kĩ nĩ twacokire tũkĩmenyana na mũirĩtu twamenyana na mũirĩtu rĩ na tũgĩkinya handũ tũkĩhikania tũgĩka ũhiki wa kanitha na twenda gũka ũhiki wa kanitha nake tũtiaikaranirie na ndathiĩ kũu rĩ ngĩgĩthiĩ rĩu ngĩkĩruta wĩra rĩu hĩndĩ ĩno rĩu ndĩ deeply in masturbation iyo nĩ rĩu kĩrĩa gĩakwa ndirĩ na bata wa mũtumia kana kĩ maũndũ mangĩ ta macio na ngĩthiĩ ngĩkĩruta wĩra na wĩra ũcio rĩa mũico naguo ndwakĩrĩkĩrĩirio wega tondũ ona ngiuma na kũu rĩ ndaumire ndahĩtwo nginya indo cia nyũmba ndakomire City Park mweri na wiki igĩrĩ ndararaga City Park. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩ ngĩhoka wĩ thayũ Ngai nĩ akũmenyereire Ngai nĩ akũgitĩire wĩ Kenya na nja wa bũrũri ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera wĩ tũturi tuothe twa thĩ ĩno. Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno ũretwo Francis Dombe makũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ gũtwĩra nĩ tũmatũra tũrĩkũ rĩu Kenyere kĩenda nĩ gĩoga kĩaria tũmatũra tũrĩkũ nĩ kwa gĩtũmenyithia. But before then rugano rwake it's so interesting ti rugano hihi ũrũiguĩte kũndũ kũingĩ na no rugano rwa kũmakania we igu nĩ gũtigwo makĩte na no tũrabatara mawaitha nĩ tondũ tũkĩrĩ haha still nĩgetha ona kĩhote kũheo mawaitha matiganĩte nĩ ataaramu arĩa magĩkorwo magĩtwĩrorera. But before then takenya meguguthukia hani briefly twamba tume gũkũ Nairobi tũingĩrĩre expressway twĩkore ya The River Machakos Junction tucoke tũrĩkĩrie thabarĩ itũ kũrĩa Konza City. Konza City Guciarwo nĩ ũrona kĩoneki gĩa bũrũri ũyũ wa Kenya gĩa Vision 2030 kĩrĩa kĩagwetetwo nĩ mũthuri mũhurũki wĩra President Mũgathe mũhurũki wĩra President Mwai Kibaki
na ugiciria horo wa Konza City akimigweta hindi yo yonekaga tari kiroto umuthi one ambitie go take shape umuthi one ambitie kuonania matunda na riu investors o the kuma bururi nginya thi yothe mambitie kuomoka kuria mwana wa Konza City o mundu akietheraga space gake karia angithundura kindu kingicoka guteithia bururi uyu kuririkana matuko matari mathiangu muno kuratwikire ni gukurugorio kana bururi wa Kenya ni kumbia ku manufacture thimo na undu ucio ratwika ugwikikira guku Konza City to uguo tu KAIST University administration block I think third floor na partition igicio no iragithie na mbere na gwakwo kuga third floor ne kuga nyamuono iko ikihinguro nginya next year muthire rathi na gwerathi na speed na muno makiria the same thing na command center data center nende kuna nira ruta wira water reclamation center nende kuna nira ruta wira gatagateka miako ingirathi na mbere na gwakwo na ngamenyithio by the end of this year so many things ciko ihanikite guku Konza City and it's evident that mundu wothe riu ni kwambia kuingira na guthie kuyonera gatagateka maundu mangi maingi muno ona one stop shop iria gukorwo haha the wa building ira yonekanaga haria Konza iwe gukorwo ikihota kuheana indo ciothe iria maita maingi tuthia gwetha na kuria Huduma Center euri iyo niyo city iria ikomeire Mombasa Road na iria turi ndagika igire kumayo na mita 800 kuma Mombasa Road kugo twimukiro uyu ungi ndagika igire kuma Konza City and of course 800 meters from the known city the Konza International Techno City turendia besha nini muno makiria kuma guko Nairobi guthie Konza is around 50 to 1 hour kuma JKI is around 35 to 40 minutes depending na speed yaku na kuma Machakos Junction is around 10 minutes ndenda gwire ati broti ya turakudiria guko thino wa Sinai Gardens area ratirihwo tondu itigarite broti less than 50 by 100 in size turendia shiringi milioni imwe cash installment milioni imwe na ngiri 50 deposit ya ngiri 200 na icio ingire kwa ihinda ria mieri 6 oya thimu riu ngwire uria gwika uguka inbox gwikiria mafu thina wa broti icio itigarite 15 wigwatire kamwe undu ucio gukorwo uri mwega muno ungigura igire twina discount ya gukuhereria shiringi ngiri 100 ungifatara mafu ya Konza Sinai kana Sinai Gardens Konza uka inbox ya 0798008008 0798008008 no tugikiria mafuko tukira WhatsApp na jerire ingi ciothe ungifatara na wona wake miona ukenegetha tuhote gushira na kirio ugicaguro igire deposit tutirihe Sinai Gardens Konza hamwe na njone wi Kenya ne kurite muno kuria nduginya tuhandeire miti nducio gakorwo uri mwega muno makiria we murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards Faruthi TV wega umagana mushie kanyite ugeni na galibishe mugeni witu muthenya wa umuthi karibu sana guko kwa Faruthi wa Thayo TV asante sana na nejwe ko uri anyire gutire na uru no koti kwa akiuma geithia mwiroreri wa Faruthi wa Thayo TV kwatukira kamera eno ndakugeithia mwiroreri wa Faruthi TV nigenete muno ni gukorwo guku muthenya wa umuthi yes ne ndoire nderirite gukorwo ngiuka kuona na inyui tondu wa mbere ni mukoretwo muri uteithio kuri andu aingi nego andu mena mathina mwanya na ni mutumite tumenye ati gutiri undu munene thiini wa nego andu ni monaga maundu maingi uguo kaundu karia wina kona ku thiini ukahota kumenya ati hena mundu ungi wina undu muritu ukira ucio wina nego na koguo undu ucio waku rakugia ni kaundu kanini that's true tondu hari ungi wina ucio munene kuri ucio makiria na bado no arathi na mbere na muturire nego na akahota gwika all right good etagwo Francis Dombe ruri uciarirwo kuria Nyiriha nie njiarirwo kuria Nyeri handu hetagwo na Rumoro na gicagi gitagwo Kambura-ini iguthomera thomeire ku primary na ndarikia primary ni ndatonyire secondary ku for the first term no ndiahotire kurikia tondu cukuru iria ndathomagira nayo kwari na relative wathomithagia ku na discipline master discipline mistress
na kuringana na kiria possession iyo yake ni akiri na okari wake wa muthemba ni hotete gukorwo ekite ati riu uguo ndaingira ndi muno na tondu ndaikaraga gwake ndi form 1 aya ni kwagire na kaundu ga gutuma aria twathomaga nao kana aria mari irathi icio cia na hau mbere aria muonete kana aria mahingiricanite nake mahote gukorwo makienda kwirihiria kuringana na na nie riu arakinya kuu ndetanagio nake ndetagwo kimuno kiang'ania na ritwa gutiaga uguo gwiciana iria hihi ciandaptagwo micia headmistresses kana headmasters nikoragwo cithuirwo muno ni arutwo tondu cionekana nginya ihana mauzo nima riu ndiakihotire gukirikia ni ndaumire ndi form 1 first term na maundu macio mothe ni ndionaga me manene no mokire kurituhira handu ndaumire kiria tuli kirathi ngithii kahinda no ndathi kahinda ndi kioro-ini ndacemanirie na mwana kianga wari na uru muno nani nake aruba wake ngutha uru muno muthirimo na ni ndaiguire ruo muno ngithii hanyukite ndengerete ngikirira mbere ya staff room ngicemania na principal hau akigeria kunjita no nani ruo ruria ndari na ruo ri wanjiga gathi kirathi nyambe ngethikiririe riu ndokire ndimuhitukite ngithii kirathi nake akirakara akijita akiuka akinumira nginya kirathi akijita ona okire akinyita fulana kigucie nginya staff room na agithii na akihura na hura muthenya ucio tondu kwari Friday ni ndiacokire cukuru ndathire mwe kwa mwe nginya mucii ngithii ngiuga ni kuringana hau hakinya ri ni ndiraigua ta nguthomera ku kundu ku na waciari ni manjirire riu ndingiahotire kiria matiahotire gucaria cukuru ingi na makinjira riu nguthi guthomera wira wa welding handu workshop-ini kwa relative ungi my cousin na toikara uguo no kuringana na ndi primary uguo ndarutaga hari hindi ithui hindi hitu ni kwari na subject yetagwo kiria hand and craft na nitwakaga tuindo uguo gwaka miko kubundithio gwaka tunyamura tuguo ni mwera gumuthimu wake riu uguo horo wa mabati ri weciria ciari maroraga uguo makona ta ingiruta tinsmith na no cio niguo kirutaga riu magikikia indo wara hau ngithie ngithoma ni nderutire within a year ndahotete gukorwo menyete maundu makoni welding gwika panel beating na maundu macio mothe makonainie na kiria macuma gwaka ndirisha mirango ki maundu ta macio na ndauma hau ndarikia ndokire Nairobi ndauka Nairobi ri ngioka ngiambiriria ngiingira njuga kari ngiruta makandara handu hetagwo NCCK hau ngiruta hau na ndio hau ri ni nderiragĩria muno kuruta wĩra wa thitima ni ndeciragia ndarikia secondary ngathi gwika electrical ndagithie kwambiriria gucaria kuria ingihota guthomera electrical na ngiaga ngirwo electrical no nginya ngiakorirwo wina certificate ya form 4 hindi na ndakiwa uguo ngiona undu ucio torahingica na ndio hau o uria andu maragia na andu na kiri ngimenya ni kuri mathomo ma ngumbaru na ngiingira ngiambire general kundu gwitagwo Buruburu Cotton riu ndaikurukaga hau ngai ndathie Buruburu Cotton ndikane hariri hari kariumbangira unda baute handu hau yes mahutine ni ukinya mahutine we mahutine riu right opposite na guku thutha wa kiria wa kikiega ingikwirira hau riu ndirona na mio we Uhuru Estate hau ni horiku mukira uria ungi murimo uria ungi wa kiri riu hau niho ndagithire ngithoma ngirikia for the kiria from 1 to form 4 ndathomire na miaka iri ngithoma ngika kigeranio ndagika kigeranio nirio ndacokire riu ngikiona wira ngiambiriria kuria NCCK kiambiriria kuhana wira ta wathira tondu mawira maria twarutaga ri haria ndahetwo wira twakaga macini twakaga macini ta ithii tugaka nyamu cietagwo shafkata hindi iyo cia gutinangiria ng'ombe ma indo ta icio uguo ni gwathire wira ugituika ukihana ta wanyu riu ngiuma hau ngioka Kasarani ndoka Kasarani ri ngicaria nyumba Mwiki riu ngiikara Mwiki ndathie ndokaga ndambire kuruta wira hau ngioka Mwiki no ngicoka tukionana na mwanake ungi akinjira haria Kasarani handu hetagwo hawake hari na workshop mari hau manene muno ndio Kasarani yakoretwo igiakwo ndiakurite muno
na akĩnjĩra mũndũ angĩthiĩ hau nĩ hakoragwo na wĩra kĩkĩ mũthenya ũmwe twagĩthire ho tũkĩũria wĩra na tũkĩona ndakĩona wĩra hau nĩ hahũthirie thabarĩ yakwa tondũ kĩroko ndakĩraga ngaikũrũka hau magũrũ ngĩruta wĩra ngĩona o mĩarĩrie-inĩ rĩ ngĩrĩrwo kwĩ college ĩtagwo St. Kisito ya Catholic na gũkũ mwĩhoko na hengĩ harĩa kĩrĩa TRM hau mĩhĩtige ĩyo ĩrĩ TRM rĩu ĩyo ĩrĩ mwĩhoko rĩu ĩyo nĩyo kĩrĩa hĩndĩ ĩyo ya TRM ĩrambĩrĩirie recently ngĩ-enroll ngĩthoma thitima kũu na ngĩrĩkia ndarĩkia rĩu nĩ ndakĩambĩrĩirie mũtũrĩre tu wa kawaida kũruta wa thitima wa welding kĩkĩ na ngĩcokanĩrĩria tũbeca ndacokanĩrĩria nĩ ndambĩrĩirie kũ tũrĩ o hau kĩrĩ-inĩ ũrĩa mũndũ onaga rĩngĩ wĩra ta wakinya handũ ta waga kĩhĩ twanyitanire na andũ twaikaraga na ombũro tũkĩambĩrĩria wĩra wa iratũ ici ngũrũ tũkĩambĩrĩria gũcitwaraga na gũkũ Iten Eldoret na kũu ũguo thutha wa gũtwara iratũ rĩ niĩ ngĩremwo nĩ thabarĩ ya gũthiaga thoko gwa thoko ngĩthiĩ ngĩkombora kanyũmba handũ Eldoret handũ hetagwo Tiborwa ngĩiga kawĩra ndaiga kawĩra ka iratũ nĩ ndacokire rĩu ngĩgũra macini ya welding ngĩambĩrĩria wĩra wa welding ngĩambĩrĩria gũtuma hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ matũmagĩra stove rĩu nĩ kwarĩ tũstandi tũngĩ twathondeka gũtwara audio ũguo ndiĩ kana inyuĩ nĩ mwatũkorereire Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa ya mwanya ĩrĩa rĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna buroti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 150. Deposit nĩ ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra buroti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. karĩ karaũndi kanyamũ karaũndi gakoragwo na tũkĩrĩa stock ĩkaharũka hau thĩinĩ taumaga gũkũ Gĩkomba mũthenya ũmwe ngirĩte ũguo ngĩona bathi ya Eldoret Express ikuĩte tũnyamũ tũu na ngĩciria no hote gũkorwo ngĩtũtũmĩra na kũu handũ ha gwĩka atĩ na tũkĩnjoya mũno ngĩka atĩ andũ a Eldoret matiratũbatara kuma Nairobi rĩngĩ ngĩkorwo nĩ ndĩrahota kuma supply na ngatwara nginya Kericho na taũni iria irĩ hau ikuhanĩrĩirie ndio hau nĩ ndambĩrĩirie kwambĩrĩria kũiga tũindo twa hardware mĩcumarĩ tũnyamũ ta mabati indo iria ibataranaga mĩako-inĩ na wĩra ũkĩneneha na ũgĩũka wega ngĩgũra macini cia mbaũ ici cia randa na rĩu ndĩrarutanĩria hamwe na iria cia welding na wĩra ũgĩkĩneneha no tũgĩũka 2007 nĩ gwakinyire handũ wĩra ũcio ũkĩhũrwo nĩndũ wa post selection violence ona ningĩ tigo ndĩ handũ horu tondũ nĩndahĩte mũno ndahĩte nginya magũrũ rĩu nĩ magũcinire nginya gũkũ nĩ magũcinire no nĩ tũtiendaga gwĩka atĩ twatũkire twekaga reconciliation tainamĩrĩria kĩoguo ũguo mũroreri one njĩka nĩ kamera nĩ ĩrahota kuona ona magũrũ nĩndatigĩtwo ndĩna thĩna ũcio wa irĩma ndarĩ na irĩma nyingĩ biũ ona rĩu itirĩ irathira bado irĩ okuo irĩ okuo nginya magũrũ no nĩigĩthiaga ikĩhona kũringana nĩ ndũmagĩra nyamũ ĩtagwo bio-oil mĩaka ĩyo yothe nĩ ndũmagĩra nginya ũmũthĩ no ndagĩtarĩ anĩ-advised ndigatũmagĩra throughout nĩkĩo gwĩtie gĩcokia kara yakĩo no kĩongo tu gĩkoragwo gĩtigĩtie tondũ kinyĩta gũkũ na wĩciragia nĩkĩ nĩ tondũ wa gũkunĩka na tena hau harĩ sensitive mũno ngothi ĩyo nĩ ũndũ wa tena rĩu kĩongo ndingĩhota gũikara ita na ngũbia tondũ ndingĩhota gũthiĩ handũ he riũa ingĩthiĩ handũ he riũa nĩkĩngiaga rĩu nĩ gũcinwo wacinirwo na nĩ irĩma ciarĩ nene na ndĩrona nginya gũkũ kũhona ihonete
ciarĩ harĩ kĩngĩ kĩarĩ haha nĩ ndawa ĩyo ĩtũmaga irikabe rĩu igathiĩ gĩkaga atĩ rĩu ndauma kũu nĩ ndagĩcokire Jua Kali ngĩgĩũka gũkũ Nairobi ngĩambĩrĩria wĩra wa mwako rĩu ngĩcoka Jua Kali-inĩ na ngĩkĩruta wĩra wa mwako ngĩruta wĩra wa mwako rĩ ngĩona wĩra kwa mũhĩndĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndarutaga wĩra wa welding na thitima ndona wĩra kwa mũhĩndĩ ũcio ndamũkorire kambuni-inĩ handũ makaga estate ũrĩa tworagia wĩra kĩrĩa harĩ na hinya kũheo wĩra hĩndĩ ĩyo tondũ obvious mũndũ akũrora ũguo rĩ ona irema iria wĩna cio rĩngĩ nĩ egwĩtigĩra gũkũhe wĩra ona nĩndaikarire kĩndũ ta wiki 3 itarĩ ndona wĩra na ũrĩa mũico nĩ wiki ya gatatũ nĩ hagire gũka bundi ũngĩ na ngĩkĩoyo ndoyo nĩ ndekire atĩ ndarutire wĩra nao na makĩona ndĩ mũndũ active na makĩnjoya makĩambĩrĩria kũhe mawĩra rĩu na contract tũnini na makĩnjoya makĩndwara Mombasa ngĩthiĩ Mombasa tũkĩrenovate nyũmba yetagwo Bima Towers harĩa Posta tũkĩrenovate kuma thĩ nginya igũrũ hĩndĩ ĩyo na gũgĩkinya handũ makĩndua foreman rĩu nĩ ndoyaga andũ kũu na ngeka atĩ na nginya kũrũgamĩrĩra wĩra ũyũ ũngĩ wa mahiga tũgĩkĩruta tũkĩrĩkia twarĩkia harĩa mbere itanathiĩ Eldoret nĩ ndambĩte kũhikania na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha rĩu tondũ nĩmo maũndũ marĩa tũkwendaga kwarĩrĩria na mahikanĩtie wĩkũ ndĩ gũkũ Nairobi na ndahikania nĩ twambire tũtiahotire gũthiĩ na ũhoro ũcio na ũhiki mũno tondũ wakĩte ũhiki kana no o kawaida na tũtiaikarire mũno tondũ ona kĩrĩa gĩatũmire tũikare hĩndĩ ĩyo niĩ ndiamenyaga no nĩ gwakinyire handũ mũtumia ũrĩa ndahikĩtie akĩmenya na amenyire through gũthiĩ thibitarĩ akaheana problem iria nacio na ndagĩtarĩ agakĩmwĩra nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkorwo makĩrehe maũndũ ta macio na rĩu thutha wa kũmenya ndokire direct kũrĩ ni ona ndanjĩrire no ambĩrĩirie kũreact in some ways na tũkĩrehanĩra thĩna kĩambĩrĩria rĩu gũkĩra andũ rĩu niĩ ngĩũka kũmenya rĩa mbere kĩrĩa kĩrathumbũra ndaiguire kuma kũrĩ andũ ndaiguire kuma kũrĩ mũndũ ndĩreka atĩ ndaiguire kuma kũrĩ andũ na gĩtuo ũcio ti ũndũ kana ngĩaga gwĩtĩkia tondũ ndiecirĩtie ũndũ ta ũcio no ũkorwo ũkĩ-exist na ndionaga ta angĩkorwo arĩ problem ĩyo nene na nĩ twakinyire handũ tũgĩtigana na twatigana agĩthiĩ athi rĩu ndagĩthire na gũkũ Eldoret ngĩambĩrĩria mawĩra ona tũgĩthiĩ na twatigire maũndũ macio ndikwenda gwĩka atĩ gũtenderia mũno no nĩ twatiganĩte na kaũndũ gatarĩ kega ũguo kũringana na agĩthiĩ na rĩu nĩyo ndagĩũkire Eldoret ngĩkĩrĩkia hau nĩ tũgũkinyĩte rĩu rĩ tũgũkinyĩte handũ gũthiĩ Mombasa na ndarĩkia rĩu ũrĩa nĩ mwatigana na ũcio wathira nĩ athiĩ na mwana nĩ athire na mwana ũmwe no nĩ ngoretwo ngĩmũcuri ona gũtuĩka afterwards nĩ acokire nginya kũringana na marakara kana maũndũ marĩa arĩ namo rĩ nĩakinyĩte handũ nginya na akanjĩra mwana ũcio ti wakwa niĩ ndirĩ mwana maũndũ ta macio na akageria kũnjerethera nginya nĩ wao no afterwards twarora ũguo yani kũringana harĩ ũndũ ũngĩrora we na maitho no gũtarĩ DNA kana maũndũ marĩa mangĩ ona na tondũ ndĩrerwo haha hena hatiraingĩrana rĩu nĩ ndarorire na ngĩona hatirĩ bata wa gwĩka atĩa na rĩu ũrĩa wothe ngoretwo ngĩhota gwĩka atĩ nĩ ngoragwo ngĩmũteithia wagĩtwĩra thĩna no ndũratũhutĩria nĩ thĩna wa kĩ ũyũ watũma ecirie gũthiĩ kana mwahĩtanire rĩu thĩna ũcio warĩ nĩ gũkorwo wĩna kĩga kĩnene makĩria yani mũtũrĩre ũyũ tũtũraga rĩ wĩ maũndũ maingĩ maritũ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ metagwo deformities na maũndũ macio nĩ ma mĩthemba mĩingĩ kũrĩ andũ makoragwo na ciongo nene gũkĩra kĩrĩa wana kana gaciarĩtwo rĩngĩ kena kĩongo kĩnene gũkĩra mwĩrĩ ũyũ ũngĩ na rĩu maũndũ macio ndĩracoka kũmenya thutha-inĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩcemania na andũ aingĩ ngerwo nginya kũrĩ atimia makoragwo rĩngĩ mũndũ arĩ na nyondo ĩmwe rĩngĩ nini kũgerĩa ĩngĩ kũrĩ angĩ makoragwo nginya rĩngĩ
mundu rume ari na kiiga no gitire na part imwe maundu ta macio kuri ukoragwo na kiiga kinini kuri ukoragwo na kiiga maundu macio ni tofauti riu ni wakwa thina wari wa gukorwo ndina kiiga kinene makiria ma gugatuika ni kiraha mwiri wake ni kiraha muhamu na twatua guthii athi kwenda gitari erwo handu ha oke akwire achuzire kwira andu yani riu akimeraga kuringana kira giratuma wea ni aratarike ari hakuhi amera kira giratuma weke ati athi kana kira giratuma ari mune guikara nani no ni ndanjirire uguo ndiamenyire ni undu ucio ke ona hare ndokire kumenya kwirwo ni mundu ri ndatuira iyo no excuse tondu no amenya mundu ni ko matariu andu mahitaniti kuri maundu maingi muno mwaragia na maundu-ini macio maingi matikoragwo ringi mema kiria maundu ma kuhutiria kana ma kwenda kucaria gitumi giake riu ni ndeciririe ucio no undu wa gucaria gitumi na ndiekirire muno no afterwards riu kiria ngona kithutha-ini ucio ni ndakoraga urathi yani muramenyana na mundu mwaikara thiko cigana ona ukona ni mwahitania na uria ringi murahotana kana uria ringi mureka ati ukaigua nake ndati serious ti mundu mungiikarania ni mundu muraikarania yani ni we ni ta kuenjoy ara kuenjoy kana ni ta kugeria yani tara gutikira advantage ringi ugathi ukora ringi uria ungika ati ringi urathi rumiriro wakora ringi we maundu make ona kira gitumite ringi mukorwo mukinyitana kana ukinyania hau ri tondu nake njira ciake ringi itikoragwo ire iria njega ciagiriire ni mundu ahana hare riu ugakorwo uria serious ungicemania nake kana uria ungikorwo mungiikarania nake mutirahotana Tarakajuri ni wacokire gutuma ndogo serious after you ima no wacokire gutuma ndogo serious ya mundu utakui ona timu igicoke rigiririe atia ni kwaremire kwa na tutia remanagwo hindi iyo no tuikarania tumenyane uria windu gwithiaga no gwakinya weka ati undu ucio weka ati koguo yani ukona ni agutiga muona mungiona na muonana ukona ni akinya handu agutiga na ria mbere ona ringi ukona ta riu ringi ni ukona ringi mundu mwathie nake mweka ati ringi auma nyumba ndagika iyo ona gukwariria ndagakwariria ringi kana maundu mangi ta macio ni uri akorana na mundu uyu uri hana kana wiritwo uri hana ndakorana na mundu ta ucio na riu acio ni ndirakwira na matikorwo me serious tondu oka gwika test oka akienda gukumenya uria wikarite na akienda gwitikia kana horo ucio ni wama na hau kiria after all mukirikia gwika ate maundu macio ni agucoka arumiririe maundu mangi maingi muno tondu wa mbere no muhaka arithie magerie ringi ku discuss na ringi ta murata yo uguo kana ki na murata we ucio haria ringi muricemania nake ri aga guikia kiugo no arika kaundu ringi gata ki kana uigue ringi aguikia ni arenda umenye ni aramenya uguo ni arikwira kaundu kana ni arigeria gutumira njira irituma umenye ni aramenya uria urathi na tondu ringi na rumirira ndeto icio thiini wa social media ri ukoraga ingi me interested na gukora mundu hana ugu how comes ati aya maragucaririria mundu agacoka agakumena undu uria ukoragwo uri ho ni atiriri ni kuringanaga na mundu kuri riri ta riu uguo ri ona deformity kuri andu matakoragwo ri deformity hari ona ni gucaririria macio riu maundu ta macio ndiracoka kwirwo ni ndagitari uri thutha-ini ati kuri andu matakoragwo ona ndikoragwo ri deformity hari yo ni gucaririria carangiriria undu ucio niguo no ni nakuo ni kuraringana na ki na kiria giratumeke uguo tondu nake hari uri ateithika no nduriku no riu eri we genuine uturite uwi undu ucio ni thina hari we na we kiria kuringana ta riu uguo tuge for example mundu emenya ri wambagiriria kwimena ukambiriria kuona ona ndungienda ku approach mundu ndungienda gukorwo mugicemania na mundu tondu uramenya mwacemania undu ucio ni ugwika atia riu thina uria ukoragwo uri ho munene ni atiriri undu ucio rigagiriria gukurehera maundu matari mega tondu tuma nginya mundu eke masturbation na ya muico ni ho ndarigiriirie riu ukinya gwika ki
na masturbation nayo nä ikoragwo na side effect mayo tondu wa mbere wamenyera masturbation wa mbere kindu gitagwo infection itigakurekia uturaga na infection throughout na infection nacio nicio icokaga igoka kurehera mundu murimu wa iyo na mirango ya kiungoma no wahingurira ngoma mweke no wamuhingurira murango na macio nimo mathina maria manene muno tondu mundu ona ageragia gwika maundu makaga gukinyanira ugakora ta riu tungirora background yakwa kuma hau kiria hindi ya Eldoret kana kuma hindi ndambiriirie ri ndire ndeka undu karugama njikaga undu ndambiriria kaundu gakinya handu agakagia kiundu gireka ate gikahuraga gathira haya ni mwenyewe nginya relationship ndire ndeka ate ndire ndakorwo ndinayo irugamite tondu wa mbere muno tuge atiriri undu ucio ri hari hindi ndathikiriirie mundu wahunjagia TV-ini na ngĩigua ũndũ ũcio nĩ ũrehanaga na thĩna roho wa thĩna nĩ ũrehanaga na roho wa thĩna nĩ tondũ wa rĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ta ũkoragwo arĩ sacrifice normally masturbation iri maundu iri hathara nene muno makiria tondu one ni attractaga roho wa thina na okay guga no to uria gutuikaga mundu angimenyera kuma nja wa kihikori heka roho agucagia gathina wakorwo unyitaga kindu no gutiri ndu wikaga nakio nyitaga mbeca ndungi no uria ureka nacio no ambiririe kawiro gacoko na uro wasade ni gathira nikagucagia karoho kau muno riu au neho ona niguo ngwenda kuga tari guo ndiraroraga muthenya ungi ngarora atiri hari stories tuiguaga kuma Saudi Arabia na tari andu airetu aria aingi makorwo Saudi Arabia kana ona anake aria aingi marutaga Saudi Arabia ri he kaundu makoragwo mena ko hakiri-ini kana na ona ti hakiri-ini tuge kaundu kau ni kiria keho matindaga makiina horo wa dry spell for 2 years whatever maundu ta macio guo na undu ucio ri urigagiriria gutuma ati tondu mundu ucio ni atikitie undu ucio kiria akarigiriria gwika ki hakiri kamuonia dry spell eno karikiriria ku masturbate tondu ndekihota guikara uguo one na masturbate immediately ambiriria wira ucio riu ni aingi turaigua riu ndagika eno marauga ati ni njikarite Saudi Arabia miaka ena njikarite Saudi Arabia miaka kiria no ndainuka itari ikana ni story turaranire ira ni ira kana iyo I think guciria was it Tuesday or Wednesday ya mwiritu waingirie masturbation akingirie through pornography na nerugire koretwo thiino undu ucio for 10 good years na riu undu ucio wa sink thiino wagu utuikaga tari undu wa kawaida no kawiko muthenya na ugakora riu nginya ndurabatara muthuri tondu undu uyu ni ugukuire pio ukona muthuri ndio uraguteithia so I can understand you but my question is nduri wacemania na mwiritu urakwenda na agaku understand thina waku uri hana no nake na tugika riu ucio ni ri yani twaikaikara ndaikara hindi ndari Mombasa ri ni ndacokire ngi andu aria ingi twarutaga wira nao kou ri mari andu akuma Kisii na mari ISDA ona aria twarutaga wira nao wa kumanage engineer na caretaker wari kou ari wa ISDA na ni magwakinyire handu makiguciriria na ngiingira SDA na ndaingira SDA ri ntwacokire tukimenyana na muiretu twamenyana na muiretu ri na tugikinya handu tukihikania tugeka hiki wa kanitha okay na twenda ko hiki wa kanitha nake tutiikaranirie hindi yo ndari undu oi mugiko hiki ndamwirite ndamutariirie no ni wamenya riu kiria ndanie hakwa ndamukoretwo ndamwira guthiite makinya maria ngoretwo ngikinya muturire-ini nake ari na thina wa fibroids na twahikania ri twanina kindu mwega hindi uri ndahikania na ndatigana na wira wa muhindi tondu wira wa muhindi ndakoretwo riu ndatiga wira uria wa kambuni iria kiria ngaingira kambuni ingi na yekiraga air conditioners yathiruka igikiraga air conditioners riu ni ndari wa ku install thitima machine-ini icio ni twathiuruka muno twaumaga Mombasa tugathi Kisumu tugathi kuria kundu ona mochari ino yake yu ni twekirire njari icio deep freezers icio cia gwikati cia guikia miri ni twekirire na cold room ni twakire kuu miri igagwo mahiga-ini ni twekirire machine icio no yakiri njeru hindi yo ndiari njiku ati muno ndiari ndumire
riu macini kama kambuni yo yaikaraga yaturaga thiurukagia uguo mundu ni athiuruka riu ngiona atiriri tondu hana ndagia muciiri Kenya bendigane na wira uyu hindi yo ni ndacokaniriirie riu tubeca na ngika ati ngikithie ngiracia tumaundu tuothe na tugika uhiki after anjinirio riu mutumia uyu agicokire gukituika kuringana na fibroid na mwiri wake ndari na mwiri munene uguo muno ningi nake tugikinya handu tukianjia kugiana na gituika ringi ona tini ndiramugia ni fibroids athi uthi gukurutwo fibroids akirutwo nginya turutanirio arutanirio hamwe riu mwiri no ona ningi ni wa nyiha makiria riu tugikinya handu akiambiriria kugia na excuse ya kuga ni arenda guteithia tiwe urenda gwika atia ati ndakwenda njikare uguo itari na family uhoro ucio githie ningi naguo ukibibia na agigithie na thire riu kuma hau ndikoretwo gutiri mundu ungi ngoretwo ndi tareke ngurie kiuria a very funny question ndure wacemania na mundu hana tawe riu muiritu Sinai Gardens Konza project iria urareherwo ni Hekalu Properties iria mwanya iria ri ndagika 2 kuma Konza International Techno City, ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA. Goko twina broti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150. Deposit ni ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra broti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money na ciina title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. ndire ndacemania na hihi ni gukoragwo ni kuri to ne njiguite story icio na ya mbere biũ ndambĩrĩria kũmenya kĩrĩa gĩaku ndanaigua story wa highlightite ya mũirĩtu ndambĩrĩria kũigua ũgĩka atĩ ari mũirĩtu augaga waheanaga ũhoro ũcio no rĩu hĩndĩ ĩyo ndonaga hiũ ũcio no ndiani ũndũ ũcio ndwanguaga ũguo mũno no nani ndarĩ thĩinĩ waguo biũ ũguo nĩ kũrĩ ngirika to ngikite storage ngirambia yo shika I think back in 2018 or so to imagine if it's a deformity if at all is a deformity that means kuri muiretu hihi ungekorwo hana tawe ati muiretu ucio mungicamania nake ndange complain ni araigua ruo kana hi ndange complain ni ura mumiza well gucindinde mundu witikitie nga mundu wa spiritual muno to ndanaigua muhunjia umwe akiuga muhunjia munene muno makiria no weragia uhoro wa kuguru gwake aciritwe na kuguru namba tikugire 12 kana 13 na mahoire makihoya nginya gugicoka sijui namba 7 namba 8 so uri weciria hihi undu ta ucio ni hindi ndirecirie riu na nikio gitumite ngoro ndi haha tondu there are several options one ni hari option ya maybe plastic surgery kiotha kiu na still kirohoini still mahoya no mateithie no ni njukure andu mene mekundifanani tondu riu kuri andu matagitikitie maundu macio no macenjeke ati ungihoya me I believe anything can happen ona ni ndiratoire njitikitie uguo no wa mbere ri uhoro wa masturbation ni ndito ri mahoya na nie ndeka atiri riu hindi yo ndahikania ri twatigana na mutumia uyu riu ndirakwira twekite uhiki nake ri nda apply kwa Kenya Power hindi na maroya wa contractors na ngiheo wira wa contract gitwaro kundu gwetagwo na Roytoktok Kajiado South na ndathie kuu ri ngigithie riu ngikiruta wira riu hindi no riu deeply in masturbation iyo ni riu kiria giakwa ndire na bata wa mutimia kana ki maundu mangi ta macio na ngithie ngikiruta wira na wira ucio ria mwisho naguo ndwakirikireirie wega tondu na ngiuma na kuu ri ndaumire ndahitwo nginya indo cia nyumba igatahu tondu gwathire atiriri
woka twikire last year but one uhu arugamia ma contract othe arugamia ma contract othe mbeca itiarihirwo mbeca cia kurihwo ri riu ithuire tukiambira kuri riu tani ni ndakoretwo ndoya runi handu na ngai ngagura kaburoti na ngakanyuka nyumba kama mabati na ngambiriria na ngaikara ki riu ndirari haruni ndi haha iria itirauma no riu mbeca iria ndirathukuma cia kiria ri ni iria ndirathukuma cia na guku nja to mawiring ki kawira ndiyo na kuu ni cio ndiroka ngariha nacio ki corona na ikiingira yaingira ri ngika ati yaingira maundu matiakambiriria gukoma kuhingu gutire na hindi uri thiini wa masturbation biu ndoka kiria ngika hindira indo riu gwakinyira handu andu aria ndari na mathire mao makiambiriria kunjukirira ri na makindeha indo cia nyumba ri riu ngirite uguo rimwe kuri hindi nginya ndakinyite handu ngeciria uguo no ndacokire ngihurirwo ni manager warutaga wira kuu na akahurwo transfer goka Murang'a akihurira muthenya umwe hwaini na ndari depression ndecira ndari yani maundu ni mangiite riu biu hindi iyo ni ndarigagwo ni atiria mwico kuri akinjire na wira ri ha Kenyatta Road na ni arenda njuke ndimurute riu ngioka ngimurutira ndoka ngikimurute ni ari mundu deepin faith ni mundu ni muhonoku ni arekete riu ucio niwe wa tungiwa maundu-ini maya mothe nginya haha nginyite niwe wa oka kuhana ta theria maitho tondu wa mbere ni wambiriirie kutuma gwika ati kundora wa mbere riu ndakinyite handu nginya ngambiriria guthura SD ngambiriria kuonaga maundu irona kanitha ici riu ta maundu maya uhiki ucio ndekeire kanitha-ini nduna ndeithia kiki riu ndoka guku ri immediate ndambiriirie guthii sitam kuria uyathia tugithii sitam thika nake thiku ciothe mathiku icio ciothe ndamurutagira wira twathiaga nake sitam thika na niwe riu ndaigua akiaria ndino ndingimwira ona ndoi kana kuri undu tocio hathiaga na mbere ndamenya kana kuri undu tocio hathiaga na mbere ona ndoi life history yakwa anjui twarutire wira nake uria onaga ngiruta wira na nikio giatumire anjitire wira riu ngika ati niho muthenya kiria topic ya mbiriirie yari TV ne yari ri ya kanitha uri na ikuru itagwo ndo nginya kidio kigweta yari ya kanitha uri na ikuru aya ikihutio undu ucio yahutio undu ucio ri akinjira riu kuu na nikuo ithuĩ tuthiaga ri ndira mundu arenda guthi kwaria na Ngai na kiri kuu nikuo tuthiaga maho na akiruta mbeca ciake akindwara nginya kuu ngithii kiria ndaramenya we maria ndiragera raici yani aragucuvira thina ataramenya ni uriku riu thina ri uria we aracubu ri ti uyu tondu ndoi uria aracubu ri aracubu thina wa gukorwo ati ni ndiratahirwo indo na ndina thina na kihi riu ngiuka ngimurutira wira wake ugithira wathira ri ngika ati ngiambiriria riu wira wa ngithii ngiiga nguo riu kugitengera ngigora ngiambiriria wira wa nguo njeru ndambiriria wira wa nguo njeru ri muthenya umwe ndaikaraga hau na tuhecha twa ndacokaniriirie riu nitu ndakigethie stock na tu nyumba na ki muthenya umwe ngitirwo ni mundu wira o thiko yo ngithii ngirara ku kurara muthenya ungi kiroko ndokire ngikora ona kiria wira ucio ndina kiria bica rakwira ngikora kuhatitwo kila kitu ngwe igathie kate riu macio no maundu maria makiria maragucia ni through masturbation maragucania riu ri ndoka ka topic gaka ni katumire nyone hi uhoro ucio wa kiria wa masturbation ngwiciria niguo randehera maundu maya mothe na ngithie kuria tugithie na ikuru nake tugikinina wiki ngima kuu gicoka ngiona kiria introduce pastor fulani akinjika deliverance na kuma hindi yo maundu magicenjia na kuringana na maundu maria matumite nyone ni gwacenjirie kuma hindi yo ri ena tu maundu twiri tutatu tuhanikite wa mbere nie ndi mwana ndainaga muno na ndarutaga nginya nyimbo na ikahunja yani igatuika igeka ati nginya macukuru twiciana mainaga nyimbo ni composite na ngaruta ona ringi andu a hindi yo ringi ingiina hanini ringi ni makuririkana turwimbo tugugu na after gwika ati uguo ri kiundu kiu ni kiranjokereira ndirahota gukorwo ndiraruta rwimbo na ndireka ati kiyito na masturbation na riu maundu macio mothe masturbation niyo yarehaga maundu macio mothe wa keri hari miigire ya mbeca
ati ni urona muthenya umuthi to muthi uyu ni urathi ugathukuma handu 2,000 na ni urahota gucitumira yani gucinyita na igeka ate ukahuthira ukona he undu weka ukona ni wahuthira ringi ta wiki uguo tari handu ureka ate ni urahota kumenyerera mbeca ciaku no hindi iyo ringi ndanyitaga kindu ta 1,000 uguo ngikinya hwaini ndi uragi kayoka githidi negerirwo ngiri njikire ate ngageria gwika mathabu ndageria gwika mathabu na ngona kweli ni ndumiri no ndumiri ate niki gitumire ndicitumire uguo na ni ndirari na mubango wa gwika undu no umuna na muna kahingicika muno ni uhoro ucio ucio macio ni maundu meri matumite menye atiriri salvation is real na masturbation ni no egie mundu ni koragwo kuanite na spirit macio muno spirit ya thina wabe wake undu ngigenda kwaria na andu ni undu uyu ta riu ni ri obvious undu ucio riu ni ukuite kahinda gakwa kare kanene kare ngirahotire gukorwo ngiteithia wambere ndingigia ta riu ndagika ino ndingiciria ati kwambiriria relationship ati muci ungika ati hatiri time iria riu ndinayo ri riu uguo ringiciria kumigwika nayo ri ringi ni guteithia mundu ta ucio riu ungikorwo ena thina ta ucio uria ringi tuge ni kimwana kinini kingikorwo kina thina ta ucio ni wega guthii hari mundu uria kwi openera app hari mundu uria wagiriire ona ngikorwo ukota kwi open up publicly ni wega gwika ati tondu ni ndabenya undu ucio ri ndambire kunyita thiini wakwa ngiamba gwiciria wa mbere hindi tayo kwaria maundu ta macio meragwo ni wagathoni uguo ndungiathire wambiririe kwira mundu ona mundu mukuru kana kinyo uguo ndu ucio undite uguo ni gukorwo ati ndingionire mundu wa kuhota kwiopen aya wakere wa contact counselor guthi gwi counselor uria urathi gwika ati ku open uria ungienda gwika ati ugaguteithie na kiarenda mbeca na ringi nduri na mbeca mundu ta ucio ri angiteithika ati riu ri na ndikwenda uge ati rukinyite ati ihinda riaku ria kwambia relationship ingi na ithiru wena makigana ni ndina miaka 50 na no akwire ihinda na ithiru tire thiru wa mbere mundu rume ndakuraga no na kwene kuringana na decision cia wa mbere mundu rume ndakuraga but you haven't enjoyed marriage I haven't but ni ihinda ni ithiru ndu ra enjoy ngai akumbite nduka enjoy marriage ni hakwa ri kuringana na aho jokeria kiu ngai akumbite nduka enjoy marriage ndari mundu obite ucio niguo ari mubango wa ngai acha yes because what you confess is what you possess no wega rimwe gwitikiria ngai riri uria ngai ekwenda hau nima itu rimwe ni tutua matua mangi tugatwira nginya ngai no guo tiguo ekwendaga itu riri no aiko igite kuma riu 50 guthi niguo niguo ukuhe kihiko kiega who knows gutiro ndu ngai etangicenjia nima gutiro ndu atangicenjia ngai ucio wakumbire na kiga kinene aingi haha mahoyaga maheo kinene aingi kuma gukorwo makirorera haha kuri atumia methaga riu mundu tawe do you know that no na waria makoragwo magika ate ingi matikoragwo me serious riu thikiriria kwina makoragwo me serious ni haro toy wacemania nao tondu riu wambia kuingiria maundu ma masturbation ndi ungecemania nao ku ni madungi wambia gwe satisfy kugwa ko ngai endaga gukira hau nayo no ingira kingdom gwingiri angiukire ate na tena riu kwiraga ni kugutuma mundu ingire wambe no wambe miitikire ukamba kona utiri undu ungi karingi wiki ate riu ukaingira maundu-ini ta macio ni we iraga tari ngurie mutumia uyu wahikitie wa mbere mwatiganite na miaka igana nake twatiganite na miaka 3 ndweciritie hihi to ngihikia mundu mukura kurugu gukira nigetha hihi ndagage complain mathina ta macio ndiciririe uguo riu ona undu ungi wa riu hakiri ciakwa ciairaga no ucio ni kwiyira hindi ndamenyire undu ucio ri ndambiririe gwiciria mundu agereirwo ni kuhikia mutimia mutungu agereirwo ni gukorwo ina tawe wacemanagia na matari atungu andu aria tucemanitie nao ri othe gutiri mundu wari na mundu riu hau kuringana na mwiciria waku riu hau macio ni meciria maria ndacokire kugia na muthutha-ini na ndacokire ngigia na experience yo ngi mutungu riu still onu ne hogwenda guka tondu gwiciria atire mutungu atire atire ni gugufiti uri urenda ri wandeithirie undu ucio gutikoragwo mbathi kuhana uguo tondu ndakoracemanirie na mutungu still ona no ukore riu niwe was no wagiire na makiria ona wagiire na thina uto ucio no ona riu weka ati riu ni hakwa na ngurie kuma wi munini ndo observaga ito ndi mundu ni observer ukamenya atire ko observe ri kungiukana na atiriri tari korwo tuge ta secondary ndathomaga boarding ri ringi kiria hindi ria murathie bathroom na hotel ri kou ni ukuranira tu maundu tuingi tondu ni ukuhota gukorwo kiona andu
no niĩ ndiathomeire boarding ndirĩ ndakorwo ndĩ na exposure ya gũkorwo atĩ ndiracemania na andũ aingĩ mena kĩ kana rĩngĩ gũtinda ngĩkĩrora maũndũ megainie na njaga cia andũ kana kĩ. I know it is actually difficult kũrĩa kũringana kũrĩa tũrereirwo gũtirĩ ũndũ ũngĩokire ndĩciria atĩ niĩ ndĩkĩrĩa ndona ndĩ onomo ona rĩu tuge atĩrĩrĩ for example tarĩu twarie ũhoro wa my mom ũngĩciria atĩ hihi atĩ no akorwo oĩ kana ndoĩ ndũngĩmenya wĩrĩ no age gũkoĩ kuma harĩa rĩu wehereirio gĩtuĩka atĩ nĩwe ũrehumba nguo na kĩrĩ hau no ho mwaranĩirwo nake does she know this story? No ndiũĩ I don't know tondũ ndarĩ ho by the moment okay. Na ngiuga kũmenya ũndũ ũcio ndarĩ ho na ũcio ti ũndũ ũngĩathire kũopen up hĩndĩ ĩyo mĩaka itũ koguo na andũ anyu matiũĩ andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ndĩra open rĩu ona reke tuge atĩrĩrĩ andũ aitũ no maiguĩrĩire haha ngĩaria gũtirĩ mũndũ rĩu ũrĩa ũĩ nĩ ndagĩtarĩ arĩa thiaga gũciki kĩrĩa kũrĩo na kĩrĩa na rĩu ta inyuĩ guo mũrĩ mũigua haha gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo oĩ tondũ naguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtangĩenda gũtinda gũtirĩ handũ ũndũ ũngĩkinya atĩ mũthimũ ikare thĩ na ũndũ rĩu tiga nĩ ta ndagĩtarĩ wamenya nĩ agũteithia na still ta rĩu ũguo for example ũngĩthiĩ ũkore ndagĩtarĩ mũtumia ũthiaga ũgakora ũngĩ yani ciugo iria njia gũgũikia nĩ rĩngĩ nĩ ũkũigua mũndũ agĩta rĩu ũguo ona rĩu recently harĩ ndĩrerirwo nĩ ndikana njagĩrĩirwo nĩ kũmũgweta kana atĩ ndagĩtarĩ ũmwe gynecologist akĩnjĩra nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrora kana no hote gũtũmĩra ring gũtũmĩra yani gwĩka atĩ ring ring na ndathiĩ mũtumia ũrĩa ndakorire ndagĩtarĩ mũtumia na kĩrĩa aheire reception ĩrĩa aheire rĩ no ĩtũme nginya ona ũngĩkorwo wĩna thĩna ona korwo nĩ mũndũ ũngĩ warĩ na thĩna wa mũrimũ kana kĩnene ũngĩathire gwĩita tondũ akũrĩte tondũ anjĩrire nĩ ndawa yanjĩrire niĩ nĩ ndawa icio tũtũmagĩra kĩ maũndũ maingĩ ta macio na kĩnyingĩrĩra mũno kĩnjikaikia ciugo na nginya niĩ ndiekire atĩ ndathondekire na gũtirĩ ũndũ ũngĩ twaririe nake tondũ ndakinyire handũ na niĩ ngĩkinya kũhiũkĩrwo na ngiuma gĩthiĩ rĩu ndacokire gũka kwa address ũndũ ũcio ndacemania na ndagĩtarĩ ũngĩ mũndũrũme nĩ ndacokire gũka rĩu kwa address ũndũ ũcio nĩ ũrĩ wageria kũgayana story yaku hihi na mũtungatĩri o wothe ũtekũmagweta marĩtwa hihi rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrageria kũgayana nayo na mũtungatĩri hĩndĩ ĩyo ndakwĩyo no mbere ndiakoretwo ngayanĩte na mũtungatĩri na rĩu nĩ ũndũ kĩrĩa wendi wakwa rĩu ũguo nĩguo tuma tũkũroraga harĩa he future niĩ future yakwa rĩu ndagĩka ĩno rĩ even if I start a family right now nĩtakũgia andũ acio Ngai angĩamba cenjie situation yaku no wangibire rĩu no situation yambire gũcenjia tondũ umenya wa mbere gũtirĩ situation Ngai atangĩcenjia niĩ ndĩ mũira nĩ ũronire ngĩhost mũtumia ũrahikire na mĩaka 50 arahikire bishop yes 50 years na atũire eigĩte wega until 50 years ũrenda kuga ũcio ndĩ na future ena future koguo Ngai angĩcenjia situation yaku then you got a future nice one yes rĩu nĩguo ngwenda kuga yes hau mũndũ no akorwo na future no niĩ ndĩrenda kwĩrutĩra enlighten andũ arĩa anini mangĩhota gũkorwo mena thĩna wa gũkorwo atĩ ena kaũndũ enako kegainie na mwĩrĩ atangĩhota ku expose na nĩ ndĩrakĩte atĩ nĩ ndĩna nginya channel no ndĩna thĩna wa gũkorwo atĩ ndĩna kamera ndingĩhota gũkorwo ngĩhota kwaria na andũ wa kerĩ hĩndĩ ĩyo ndaiywo nduka-inĩ ndambire ngĩthiĩ nĩ ndambire kũgĩa na thĩna tondũ landlord nĩ ahingĩire nyũmba akĩhingĩrĩria tũmatres tũrĩa ndakomagĩra na kĩna ngĩgiĩka na ona ũngĩracemanirie nani taũni rĩu ngĩreciririe ndĩ handũ tondũ ndathiaga na bagi yakwa ĩiyũrĩte kila kitu na ndakoragwo ndĩ o mũtheru kawaida na ngĩgĩthiĩ ũguo Ngai akĩndeithia ngĩthiĩ ngĩcemania na handũ na mũndũ wakuĩte rangi wendaga kũhakĩrwo rangi oragia bundi wa rangi akĩhe wĩra wa rangi akĩringa kĩama ahe wĩra wa rangi ngĩgũkoma 2015 ngĩthiĩ ngĩkombora kanyũmba rĩu naku na ngĩikara na rĩu rĩ
ndaikara ri angĩkĩya rĩu ndutaga mawĩra ũrĩa woneka ũguo kĩtu maũndũ. That's good. You know what matters in life nĩ kĩrĩa ũkĩũrona gũkĩmenyerera na gũkĩgitĩra tondũ ũrakora kũrĩa tarũ andũ marĩhagwo ngoro no ciothe nĩ kũnyua manyuaga koguo gwakora mena thĩna ona gũkĩra waku. Iyo na tarĩu ũguo ngĩthiĩ kũũria wĩra handũ andũ aingĩ nĩ magaga kũhe tondũ rĩngĩ mareciria wĩ mũrebi nĩ andũ aingĩ ma-associate mĩromo teno na maũndũ ta macio ũguo. Rĩngĩ mũndũ onaga rĩngĩ nĩ we ũtũraga Shanghai ndangĩkwĩhokera mbeca ciake unless rĩu ũkĩhe mũndũ rũgano. Rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ hĩndĩ ĩyo ndeka atĩ ndakomire City Park mweri na wiki igĩrĩ ndararaga City Park na ũndũ ũrĩa wandeithirie gũkorwo ngiuma City Park kana ũrĩa wani supportire mũno nĩ kũrora YouTube. Ndariona thimũ yakwa ndamĩgũrire ĩno ndamĩgũrire 2015. Oh nice. Na nĩyo ndũrĩte nayo nginya rĩu. Na ndariona thimũ ũguo ndathiaga ũtukũ tondũ nĩ ngũthũra rĩngĩ gũka kũhũrwo gwĩka atĩ ũkĩrorwo kũhũrwo metaga kĩ kũborwo nĩ andũ. Ngathiĩ ngamĩtiga canji-inĩ karara ĩkĩgĩa mwaki ngoka ngeka atĩ ngamĩoya kĩroko ngathiĩ kũrĩa ndĩragĩthiĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa wani supportire mũno hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩrorera stories cia andũ ũkarora mũndũ agĩtuĩka inspired. Rĩu nĩ ndarorire andũ aingĩ mũno ta rĩu ndagĩka ĩno ũngĩthiĩ kĩrĩa rĩ ũngĩthiĩ City Park ndagĩka ĩno ona kurĩte ũguo kurĩte ũgũkora andũ aingĩ mũno makomete kũu. Na icio tambĩrĩria nyamũ kũu City Park ũcio ngĩrora video ciakwa hecio ndacuthagia kũu City Park na ũkoraga andũ mahurũkĩte matoe mathiĩ kũ na ti kũhurũka. Mũndũ ũcio ndarĩ handũ hangĩ oĩ mũndũ ũcio nginya kĩrĩa rĩrĩa mũthenya ũcio ndoĩ nĩ Ngai ũrĩringa kĩama arĩ. Rĩu tũkuga atĩrĩrĩ one twambe twethe kĩndũ gĩtagwo spiritual guidance na anja ya ũndũ ũyũ waku tondũ ũrona harĩa anja kuonekera one noho ũkũhota kwĩ accept fully tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrutwo ũkĩmenya atĩ ũhana ũndũ fulani na ukamenya ati nginya ungiendana na mundu egutigwa kiaria koguo kora thira ta kwendana koguo Ngai angihota gusolve problem to ni njui ni nyonete ndu ingi masolve maundu maingi ona maritu na ni njui undu ucio ni ugutuika solved probably no ko ti ndagitari uko solve Ngai we mwenye no hote ku solve because I have seen things happening ndano na andu makihoerwo nginya matari na ciega na ikamera I have seen them korwa na tutukiriria hatukiria na Reverend Kevas some of the testimonies aheanaga haha they are real things andu monete ukahoera mwana atari na kiga gikamera niko nikuririkana muthenya ungera heanaga testimony ya mwana kerari amakona ciega cieri akihoerwo akienda ekwenda kiga kiriko gituike active dikano igire kwenda mwanake agithia gituika mwanake acoka athia ngagikira akiona kama yugire muiretu ugakiuga muiretu so that means guthi undu Ngai atagicenjia so I believe kuma haha tokinyukia ikinya na ni nejo ni uguteithika na riu icio ukaciheanaga ing'ano riu no na riu kuma hau your life will take a new dimension then from there guthi kindu kiegata mundu urenda guteithika athiete nginya gu seek guidance ya muhunjia uteithikaga muno gukira kuringiriria mundu no riu kuma hau maundu macio marikiria guka wega to no ugoka hana otwire riu kuma hau ningi tuthie gikiro kiu kingi tondu Ngai ni mwihokeku ndigukuri limit kuheana namba yaku ya thimu tondu tugetha nja na miena yothe na onoko ni kuheana thimu ri you be very sensitive tondu gukiri andu ingi kuri nginya atumia megukuhurira jethaga mundu tawe ona akwire hana tawe huwa kwerethaga mundu tawe there's so many people interesting Kenya kwa na andu amithemba mingi muno makiria you also need to be very careful nigetha twambe tucarie uteithio na ni njui uteithio ni ukuonekana wa go solve problem yaku ni problem ya miaka mingi no Ngai no solve na muthenya umwe na namba yaku ya thimu namba yakwa ni 0725 62 99 83 icokere ringi 0725 62 99 83 all right wetagwo Francis Dobe all right mundu ngenda kwaria nawe hihi gukumiriria na ona makiria mothe tondu kiriga tumona njitikirio hene namba ni njikuri andu mena hau mahana tawe magitikira gukwitururira ringine mekure muno kuhurira no magitikira kwitururira nigetha umahe experience no hote kumahe guidelines tondu ndiretekia towe hana ugu kuna andu mena deformity icio ingi bururi-ini uyu ona cia maundu mangi tofauti na maybe no mahote kwaria nawe na nigetha nawe hote kwaria nani nikio gituma njitikire kuheana namba yaku tondu no maigua comfortable kuhurira gukira kuhurira mwarie nao uri ukwenda still gukwiturura no wega tondu njitikire
itikitie platform ici ni iteithagia andu ingi kuhota kuhinguka na ndikana andu ni mamenyaga hindi yo wahinguka na weiturura ngoro yaku yambagiriria kuona iko process ya mbere ya kuona ikoguo all the best ngai ni guguteithia ta makondo cio ni guthira na ngai ni kucokia nomo mundu ucio rigugire ungienda ringi kwaria nani uhoro kiria karibu no hote kumuhe maundu meri matatu mangimuteithia hihi muturire-ini na still agukinyereire ona hane tukuhota kumuteithia spiritually maundu macio mathire mundu ndagakire na undu kwanja rukiria weka wahota kuhingura andu meciria aria mahana toguo ni mekuigua haya koguo nani ti wega andu rengirite itundu kuri mundu uraumia kuri mundu reciri guruta muoyo kuri wasinkire thiini wa depression na ni areciria riu ri gutiri undu ungi atigitie let me tell you andu aria wateithia ni ingi muno na ni ukumona magitikira kuhinguka riu tacio meku ungithikiriria karugano kao uguo ni kuigua ringi mundu ni depression iramugia ni undu wa kaundu fulani tumaundu ta tuguo wani gukora andu me family ni mahana uguo na ringi meranira riu wiikari na ndiikarie wibange na ni ndibange batari tuinukage kumoni undu wa ciana so ni ukata andu tacio makiiturura na ngai ni akumateithia mateithikire platform ini no nima tena kungihoteka kono kuhoteke andu tacio ri andu aria mena uhoti ni magerie kumakinyira that is it magerie kumakinyira nginya kumari tondu exposure nayo haria mundu tocio uri kuuri hatiri tondu wa mbere mundu tocio ndari undu amenyaga uria gurathii na mbere tondu angi nginya matire na social media ici na social media koguo uko wina social media kana ndi urero ya rugano ruru na uhota gukinyira mundu tocio umulink na muthuri ukuhetukira na mbe waheana it will be much easier to mundu tondu taru angi maybe maigirie masturbation ria mundu aria izire uguo niguo hana akiona ati hata utira ngihesteke ngire ki masturbation no ukoro rugano ruru no wende rukinyire mundu hihi utarahota kurwirorera na we no wahota kuruona na tondu ni niguo hana ri riu ni ukuhota kumuikiria namba ya muthurio maranirie nigetha ona thiho mwarie nake ona mundu tocio ndukambe kumukua uru mbere mundu ari na gikoya hana mundu to tukwirana nake atia abo mwaririe umenye kiinisha mundu ucio akoretwo ari naguo niki gitumite akorwo ari na kiri tondu ni exposure makoro aingi ni exposure makoro magite all right, thank you so much to mana Francis Thobe goko gwa Farothi wa Thayo TV rugano rurito muno makiria okorwo wi hau no ragerera undu tocio ari na Thobe kuhitukira na mbe waheana ugenda kunginyira gerera gwi Thobe nigetha wambe mutariri wambe muitururire na nigetha akwihe nginya assurance ya ugakwiiturura na toro uguo tu no kohi wasinkire depression ukiingira maundu ma masturbation undu undu tocio to no akirire naguo makahena platform ungiuka na wiyarie kahora na toro uguo ono hote guteithikira ho to ni juma mwa maundu macio na maundu mangithira na mariganire na riu nginya wambia kuyuria na ari korwo atumenyete tene ati mangiathirire tene na muturire waku ngire mwega ndikiririe na nigukuhete ciigie Sinai Gardens Konza iria ngukuririkania wega ati ngurire no ni project nene muno makiria ya thirikari no retwo Konza International Techno City ikuhingura mieke mingi muno ya biashara Kaist University ino raigwa iguku thini rako andu aria meguka nja wa project ino ya Konza City riu ari we nani magure Sinai Gardens area tigetie broti less than 15 Guciarwo ukume among the immediate beneficiaries aria mangeka ma apartment mangeka hostel area gaikaro ni andu ameguku Kaist tondu twengi batiendete gwikara hostel cia cukuru na toro uguo tu biashara iria ciothe ikarutwo ni andu aya meguku thiini wa Konza City thiini ta imagine othe magaikaraga ku magaikaraga guku nja na ithuĩ twĩ ndagĩka igĩrĩ kuma gate-inĩ ya Konza City kũu gũkũ nja rĩu nĩ gwitũ kũu nĩkuo gaka nyũmba cia gũikara iria andũ aya magokaga gũikara no wake maconetio menderie no wake apartments ciao cia gũikara plot ici nĩ cia 50 by 100 na ni ndagika 10 kuma Machakos Junction ndagika 50 kana guthii uguo nginya ithaa rimwe kuma Nairobi kuingira guku kuma JKI is around 35 to 40 minutes turendia milioni imwe cash installment 1,50,000 deposit 200k the rest tuli hena ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ irarĩ broti 84 itigarĩte broti less than 15 no ririkana ni project ya kana this is Konza phase 4 twendetie kuma phase 1 broti 84 phase 2 broti 84 phase 3 broti 84 ritwe phase 4 Sinai Gardens Konza turajire mai ma borehole na baratambio nginya pina kweria turari na turaingira Sinai na toro uguo tu ona kukiria andu tuhandire miti na ni wakiona mbura ni njuru na still kwena mai maraitiririo macio turenjire na ungikihota kugura cash turakuhe ihinda rĩa mweri ũmwe gũkũ approve rari ha cash na ungigura broti igire tugakuhe
1,100 tugakwehereria ciringi 1,100. Ungienda guka inbox ya WhatsApp witie mafu 0798 008 008 008 008 warie nani gwikirie mafu ucagure ugure ucio korore mwega kana Mr Alfred 0706 002338 no ego confirm kana you subscribe te thino wa Barothi wa Thayo TV na to subscribe ni ginya ko join na kuhinya notification bell. Barothi Studios aturathi na mbere na gwika magongona na kuhura mbica kugwikona igongona rio thi ungienda tuko live streamere kana tukuere video kana tuhure mbica igongona tohiki mathiko graduation anniversary birthday surprise whatever events na iringi ciothe ciikagwo na utuhurire kuhetukira na beno 0718 4433 0718 4433 no tuhurire ukona undu wothe wigie mbica kana kuerwo igongona kana go live streamero no aranaria hamwe na ithuĩ undu ucio korore mwega urikiririe biũ na kuingira kuria gwa Kenya Movies Channel wirore icanjama ngui na ngenia cia Wandahuhu na Gacaru Kenya Movies Channel ngira kuu nigetha u subscribe na hote kurora maundu maingi na mathekania maingi ma Wandahuhu na Gacaru. God bless you so much ndu agutwirorera na gututhikiriria na muno makiria ona ugithie na mbere na gukinyira muthuri uyu nigetha kwiko hena mundu uyu hana toguo na uri ungihota ona kumukinyiria kuriwe. So thank you so much and God bless you. Ugikorwo na kiuria woni ona kana mateta begie Barothi wa Thayo TV twandikire email barothitv@gmail.com kana twandikire ithanduku ritu ria marua 1394-00232 kuria Ruiru. Barothi TV wega umaga na mucii.